Gatagatĩ ka irĩma cia Eburu mwena wa Girigiri nĩ itũũra rĩa Njaika. Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igũmĩirwo makĩria nĩ wagi wa maĩ, na thĩna ũyũ ũgatheremio makĩria nĩ riũa inene rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ng'aragu mĩciĩ-inĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mabati maya ũrona nĩho makiri ma aikari a Njaika na matũũra marĩa marigicĩirie marutaga maĩ. Wahota kũrigwo nĩ ũrĩa maĩ mategagwo mabati-inĩ maya. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ aikari aya mambaga gwetha nyeki nyũmũ na macangi magakia mwaki. Harĩa thĩ ĩkwambia gũtoga ndogo hiũ nĩho menjaga irima. Tũgacoka twanyita karima kaoneka harĩa ndogo ĩreka rĩ, tũkanyita mũtĩ tukaukindĩra na thĩ tukainainia na no tũrahĩa. Twarĩkia kũinainia rĩ, tũgagĩcoka tũgacomora, tũkoya nduramu tũgatũra irima haha, tũkarenga nduramu haha thĩ nĩgetha mwena wa nathĩ ũkagĩa nĩguo ũgũkunĩkĩra irima rĩrĩa twenja. Thĩinĩ wa mabati maya nĩkuo ndogo ĩno hiũ ĩtuĩkagĩra maĩ. Mabati maya maigagwo mang'arĩte nĩguo matata macio ma maĩ mahote kũnyĩrĩrĩka thĩinĩ wa nyũngũ iria cigĩtwo rungu rwamo. Thutha wa maĩ maya kũnganio kuma kũrĩ ndogo ĩno, merekagĩrio mũberethi-inĩ ũrĩa ũgerete rungu o nginya itangi-inĩ rĩrĩa rĩrĩ makinya manini kuma haha tũrĩ. Haha niho aikari mokaga kwara raini ya gũtaha maĩ. Gũtirĩ ona ũmwe wao wagĩrĩirwo gũtaha makĩria ma mũtũngi ũmwe harĩ mũthenya, amu maĩ maya nĩmo manyuagwo nĩ arutwo a Ndogo Primary na nomo mahũnagia matũũra o hakuhĩ 7 marĩ gĩcigo gĩkĩ. Gũkũ ng'ombe na mbũri cigĩtindĩkanĩra marĩa manini maitĩkĩte thĩ. Rĩu tuoyaga mũtũngi ũcio ũmwe tũkona nĩ kaba tũrugĩre ciana tũtikare tũtakũhũra nguo kana tũtegwĩthamba, ũngĩrora na ciana nyingĩ haha ciĩna gĩko biũ. Ona no ũke gwakwa maĩ ma gĩkombe ndingĩkũhe ma kũnyua. Nĩ thĩna mũnene mũno tondũ kwĩ hĩndĩ ona kwagaga maĩ mũno gũkũ, tũgakorwo tũgĩthiĩ nginya kũgĩra na gũkũ rũgongo kũndũ gwĩtagwo Tangi Moja, na nĩ kũnene ũgĩkinyia mũtũngi ũkuĩte na ng'ong'o nĩ ũrahũthĩra ta mathaa 4, ũguo okorwo ũkumĩte thinacara ũrokinya gũkũ ta thaa 6, ũguo nginya ciana igakorwo itiranyua cai na nginya ranji kũmarugĩra no thĩna. Ta rĩu kwĩ riũa ndagĩka ĩno, rĩu mũndũ angĩtaha mũtũngi ũmwe rĩu rũciũ ndagataha, gũgataha angĩ. Grace Nyambura nĩ ũmwe wa aikari a Njaika. Mũtũngi ũyũ ũmwe wa maĩ ainũkia nĩguo akũgayania na ciana ciake 6 o hamwe na mahiũ make. Mwana nĩ arenda ahũrĩrwo uniform tondũ cukuru no nginya Jumatatũ mwana ũcio agathiĩ. Nĩ ũrakorerera maĩ o macio nomo ndĩrĩruga namo, o maĩ o macio nomo tũrĩtahia tũĩ tũnini, ona mũndũ aga gwĩthamba mwĩrĩ rĩ na arĩ wĩhure tu na tũnini, kana maĩ marĩa tũrathambia nyeni namo rĩ, nĩ ũrakorerera maĩ macio nĩmo tũrathikera nĩgetha maĩ macio twĩthambe namo. Maĩ ma mũberethi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ndeto yaragio na mĩheehũ. Nĩ tũgeragia gũthiĩ kinya kũrĩ atongoria aya magatwĩkĩra kĩndũ ta hadi, tũkamera kinya matũgũragĩre maĩ ta marori maya ũrona makĩendio, rĩngĩ magatwahidi nĩ megũtũrehera, rĩngĩ matigũtũrehera. Kwa ihinda rĩrĩ aikari aya mategete marima 10 makĩhũthĩra moko mao, amu matirĩ macini iria ciahũthagĩrwo nĩ mũthũngũ kwenjera ndogo ĩno. Maugĩte korwo thirikari yamenjera irima rĩmwe inene, umithio wa maĩ no ũingaingĩhe. Ona gũkĩrĩ ũguo, minista wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru augĩte gũtirĩ bata wa gũtega irima rĩngĩ rĩa ndogo, gũkũ akĩongerera atĩ thirikari nĩ ĩragathĩka mũtaratara wa kũrehera aikari aya maĩ kuma mũtitũ wa Aberdares. Mazungumzo ya county government ya Nakuru na county government ya Nyandarua imechukua muda, na nimekuzia kwamba tuko na wafadhili ambaye saa hii wako kwa ground na wanaendelea kuangalia vile wanaweza kuleta hiyo maji. Ihinda-inĩ rĩrĩ arĩa marĩ na ũhoti maragũra matangi ta maya ma kwanĩkĩrĩria maĩ wona mbura yaura. Gĩkĩ no kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ maikaire itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njaika. Aikari magĩĩkora makĩiganĩra nguo irĩ na gĩko ta ici nĩgetha magacihũra o rĩrĩa maĩ makoneka kana nginyagia rĩrĩa mbura ĩkaura. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Njaika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.